county government development checks, which were later... Dumanu niwethiĩte na mbere kũrigisha Githiururi gĩa kũhagũrwo kwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko no ithenya rĩake rĩgũkorwo rĩkĩihũrio. Thutha wa igoti kũrũgamia mĩhang'o ya gũtabanio gwa gĩthurano gĩothe kaunti-ini ya Nairobi mũthenya wa ira, nginyagia macira marĩa mothe mahandĩtwo igoti-inĩ mathikĩrĩrio na matuithanio, Sonko na arũmĩrĩri ake marecirĩtie nĩ mahona, ĩndĩ rĩu kũrĩ na Githiururi kĩerũ. Swali ambalo lipo labda katika uchanganuzi ni kwamba ikiwa gavana mwenyewe amebanduliwa na gavana ndiye mteuzi wa makamu alikuwa hajachukua nyadhifa hiyo, je, kubanduliwa kwake ataondoka pamoja na kazi zake alizozifanya? Arigite-inĩ Sonko nĩ amũrĩte Ann Kananu Mwenda ta munini wake, ĩndĩ gũkĩgĩa na mũndũ wathire igoti-inĩ akiregana na ikinya rĩrĩ na thutha wa ciira gũthikĩrĩrio. Ndeto ĩno ĩkĩamba ĩkĩrũgamio, ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ mundurume ũyũ nĩ arĩkĩtie kwĩyumĩria agĩikia ihoya rĩa kwenda kweheria ciira ũyũ, na kuringana na wakili wa Sonko George Kithi, haha harĩ na ũgwati. Uchunguzi ambao koti ni ufanye juu ya Anne Kananu hawezi kusitishwa kwa sababu umma una haki ya kujua hasa kama anaweza ama hawezi kuteuliwa. Kuringana na Kithi, angĩkorwo ihoya rĩa Peter Odhiambo Agoro nĩrĩgetĩkĩrio nĩ igoti, o nĩ kuonania bunge ya kaunti ya Nairobi no ĩthiĩ na mbere na ĩgereke Kananu gabiro na mamũhĩtũkia ehĩtithio ta munini wa gavana wa Nairobi. Itaweza kuondolewa kama maombi yalivyofanywa ama kuwakilishwa mbele ya mahakama. Anne Kananu ataweza kuteuliwa kama makamu wa gavana. Kuringana na gĩcunjĩ kĩigana rĩmwe rĩa 82 gĩa gatiba ya bũrũri, gavana angĩhagũrwo kana ehere wabici-inĩ munini wake no ũbatiĩ kũhĩtithio kũhiũria ithenya rĩu, na ndeto-inĩ ĩno yothe Kananu ahota gũkarĩkĩrĩria ta gavana wa Nairobi, na angĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ ũkahanĩka, ithurano kĩnini kaunti-inĩ ya Nairobi kĩhota gũkorwo arĩ kĩroto kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno. Kama atateuliwa kama makamu wa gavana, inamaanisha pia kwamba kunayo nafasi ya yeye kuteuliwa vile vile kuwa gavana rasmi, na akiteuliwa kama gavana rasmi ataweza kumteua makamu wake. Maitho-inĩ maingĩ kũgerera gacĩra gaka gũkorwo gũteithĩtie kĩama kĩa ODM na Jubilee kũrũgamia mũndũ kaunti-inĩ ĩno acoke agwe, kuona ũndũ ũyũ wahota kũhutio na mĩhang'o ya wendia wa BBI kũrĩ mũingĩ. Hapo kesi haitabanduliwa na bado koti itataka kuchunguza uhalisi na usawia wa kisheria wa yeye kuteuliwa, basi inamaanisha kwamba itabidi turudi kwa kesi ya kusitisha uchaguzi kupitia kwa kusitisha mwafaka wa kisheria wa gazeti rasmi la siku 60. Sonko, mawakili yake ũndũmwe na arũmĩrĩri yake rĩu matigĩtwo manyitĩrĩire mara na ngundi atĩ mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ igoti nĩ rĩgateanĩria ihoya rĩa Odhiambo rĩa kweheria ciira wake, kuona gwĩka ũguo MCs a Nairobi matigakorwo na rũtha rwa kũgereka Kananu gabiro. Kuhagũrwo gwa Sonko nĩ bunge ya Nairobi gwakindĩrirwo mweri mũhĩtũku nĩ bunge ya Senate thutha wa gũkuruhanio na ciĩko cia ungumania, ũhũthĩri mũru wa wabici na wagi wa wĩigĩrĩrĩki ũtongoria-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nungari wa Kamau.